Githomo kia mbere. Guthoma kuma marũa kũrĩ Ahibirania 7 kamuhari ka 25 nginya 8 kamuhari ga 6. Niĩ ngũgũthomera njĩta karũngo wa thang'wa. Nĩ ũndũ ũcio, mahinda mothe nĩ akĩhotaga kũhonokia andũ arĩa makuhagĩrĩria Ngai na ũndũ wake. Amu we atũũraga hingo ciothe nĩgetha amathaithanagĩrĩre harĩ Ngai. Amu nĩ kwagĩrĩire tũgĩe na mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene ta ũcio, na akorwo mũtheru, ũtarĩ na ũcuuke ona kana rĩhia, ũthengetio harĩ ehia na agatũũgĩrio igũrũ wa igũrũ. We ndahana ta athĩnjĩri Ngai arĩa angĩ anene. Ndabataire arutage igongona o mũthenya nĩ ũndũ wa mehia make, ona nĩ ũndũ wa mehia ma andũ. We arutire igongona hĩndĩ o ĩmwe ya kũigana rĩrĩa erutire we mwene. Ti-itherũ watho wa Musa ũtuaga andũ matarĩ agĩrĩru athĩnjĩri Ngai arĩa anene, no kĩĩranĩro kĩa Ngai kĩrĩa eranĩire akĩhĩtaga, o kĩrĩa gĩokire thutha wa watho, gĩthuuraga mũriũ ũrĩa watuirwo mwagĩrĩru kũna kinya tene na tene. Rĩu-rĩ, ũndũ wa bata makĩria thĩinĩ wa ũhoro ũyũ tũraria nĩ atĩ twĩna mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene, ũrĩa rĩu ũikarĩte mwena wa ũrĩo wa gĩtĩ kĩa ũnene kĩa Ngai matu-inĩ. Ũcio nĩwe mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene nyũmba-inĩ ya Ngai, oyo hema ĩrĩa ya ma ya Mwathani, o harĩa hatheru mũno, ĩrĩa yathondekirwo nĩ Mwathani no ti mũndũ. Atĩrĩrĩ, mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene o wothe athuuragwo atwaragĩre Ngai iheo na akamũrutagĩra magongona, na koguo onake mũthĩnjĩri Ngai witũ ũrĩa mũnene no mũhaka akorwo na kĩndũ gĩa kũrutĩra Ngai. Angĩrĩ gũkũ thĩ, ndangĩrĩ mũthĩnjĩri Ngai ona hanini, amu gũkũ thĩ kwĩ athĩnjĩri Ngai arĩa marutaga iheo o ta ũrĩa maathĩtwo nĩ watho wa Ayahudi. Acio-rĩ, wĩra ũrĩa marutaga nĩ mũhiano na kĩĩruru kĩa maũndũ marĩa me igũrũ. Nĩkĩo Musa ataarirwo nĩ Ngai rĩrĩa arĩ hakuhĩ kwamũkĩra gĩikaro akĩĩrwo atĩrĩ, wone atĩ nĩ wathondeka indo ciothe ũgĩcihananagia na mũhianĩre ũrĩa wonirio kĩrĩma-inĩ. No rĩrĩ, Kristo nĩ agĩte na ũtungati mwega ũkĩrĩte ũrĩa wa tene, o ta ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa arũgamĩrĩire gatagatĩ ka Ngai na andũ ake gĩkĩrĩte kĩrĩa kĩa mbere, amu kĩrĩkanĩirwo na ciĩranĩro njega makĩria. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Niĩ ngenagio no gwĩka ũrĩa wendaga, Ngai wakwa. Niĩ ngenagio no gwĩka ũrĩa wendaga, Ngai wakwa. We ti mahaki na magongona ũkenagĩra, ũndũ wĩkĩte nĩ kwega ũnjegete matũ. Ndwĩtĩtie mahaki ma gũcinwo kana ma kũrutwo nĩ ũndũ wa mehia. Ĩndĩ ngĩkiuga atĩrĩ, niĩ ũyũ ndĩgũũka. Icokia. Niĩ ngenagio no gwĩka ũrĩa wendaga, Ngai wakwa. Thĩinĩ wa ibuku rĩa gĩkũnjo, ũhoro wakwa nĩho wandĩkĩtwo. Ngenagio no gwĩka ũrĩa wendaga, kĩrĩra gĩaku kĩrĩ o ngoro-inĩ yakwa. Icokia. Niĩ ngenagio no gwĩka ũrĩa wendaga, Ngai wakwa. Ũhoro mwega ũrĩa wa ũthingu nĩ ndawanĩrĩire kĩũngano-inĩ kĩrĩa kĩnene. Mĩromo yakwa ndirĩ ndamĩgirĩrĩria, we Mwathani nĩ ũĩ ũguo. Icokia. Niĩ ngenagio no gwĩka ũrĩa wendaga, Ngai wakwa. Na arĩa othe magĩkũrongoragia we, gũkenyũka nĩ magĩkenyũke makenete, acio endia ũhonokio waku nĩ manĩrĩre ũũ, Mwathani aroneneha. Icokia. Niĩ ngenagio no gwĩka ũrĩa wendaga, Ngai wakwa. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Mwathani hingũra ngoro ciitũ nĩguo tũigue ciugo cia mwana waku. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 3:7 nginya 12. Yesu na arutwo ake nĩ moimire kũu magĩthiĩ iria-inĩ rĩa Galili.
nao makĩrũmĩrĩrwo nĩ andũ aingĩ arĩa moimĩte Galili, Judea, Jerusalem, ona kuma mwena wa Idumea na mwena wa irathĩro wa Jordan, na kuma matũũra-inĩ ma Turo na Sidoni. Andũ acio mokĩte kwĩ Yesu tondũ nĩ maiguĩte maũndũ marĩa ekaga. Nao andũ magĩkĩingĩha mũno, o kinya Yesu akĩĩra arutwo ake maige gatarũ hakuhĩ aikare thĩinĩ wako, nĩguo andũ matige kũmũhatĩka. Nĩahonetie andũ aingĩ, na arwaru othe nĩ mahatĩkanaga makĩenda gũthiĩ harĩ we mamũhutie. Nao andũ arĩa marĩ na ngoma mamuona megũithagia thĩ harĩ we, nacio ngoma icio ikanĩrĩra ikoiga atĩrĩ, we nĩwe Mũrũ wa Ngai. Nake Yesu agĩcikania na hinya mũno itikae kwĩra mũndũ we nĩwe ũ. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Yesu Kristo, mwana wa Ngai, nĩerutĩire na njĩra nyingĩ ma. Nĩenyihirie agĩtuĩka mũndũ ta ithuĩ, akĩingĩrana na ehia ona atarĩ na mehia, akĩhonia arwaru ategũthutũkania, na akĩhagũrania ũthamaki wa nduma. Ningĩ nĩerutĩire na njĩra ya gũkua mũtharaba-inĩ, nĩguo erute ta igongona rĩkinyanĩru, igongona rĩrĩa rĩacokirie na rĩkĩmatia ngwatanĩro itũ na Ngai. Na kwĩrutĩra gwake, Yesu aratuonia njĩra ya gwathĩkĩra na gũtungata Ngai tũtekũnuguna kana gwĩcokia kana gũthutũkania. Ta wĩyũrie thiritũ yaku na Kristo ĩhana atĩa. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu, Witikia Witu, Witikia Witu, Witikia Witu,